Rogwetwo Gigi wa Waithiro nayo kiga wikuo muno makiria Michael Gituko wikure ukaiga ugeithirio Michael Kibangwa good day na mundu ugwetwo Hana Njoroge wakiuga Francis Waine nake korona muthenya mwega Darling K ukaiga Hope City is well represented na mundu ugwetwo Jane Wambogo wakienditheria family yaku muthenya mwega Purity ona wega gikuona na mundu ugwetwo Mwedi Thayo na Caroline Masharia ona wega gikuona muno makiria my dear parents and brothers magikorwo na muthenya mwega ucio ni Joseph Gojiri ugikinyitanira na ithwe mundu ugwetwo wa Kabaru Jackson wikure mwena wa Narok town Magdalene Denya wikure mwena wa Embakasi na mundu ugwetwo Agnes wa Boigana na good morning Irene Moses Matthew Mwagi ona we ni gatho cia mwanya muno makiria ni gwithi na mbere na wikara thiini wa mutabo gikirika kuria mwena wa Twitter na ndikiro ni amakiara hukite na mundu gwitwo Karen Wanjiko ugagikuona ni gatho cia mwanya muno makiria Maria Amisi ukaiga ni wikuo muno makiria good morning na Makruvia ona wega gikuona ni gatho cia mwanya muno makiria ni gwithi na mbere gukuru ugikinyitanira na ithwe Mothe akire tariki 2 mweri wa gatano twakiona maundu mathiite na mbere gukoma gikujura thiini wa uteti wa bururi witu wa Kenya na muno makiria ikona ni muthenya utanyitwo gukoro ukire na mirurungano ukiringana na mundu gwitu Raila Odinga na oho twakionire maundu magitiganite miario mingi muthenya wa ira kuma kwi president witu kuguo ni ndakimenya mane maundu mamwe mari akihumwe gukoro agigithathaura rucini rwa muthi tuzo tukire na atongoria aria magikinyitie thiini wa studio citu nigetha tukorwo tugikiunanira njungwa nao o tugithia na mbere na gugifacirira uthii wa na mbere wa bururi witu wa Kenya maina kihumo muthu mukwenda kuhutia maundu mariku nigetha tukorwo tugikinyitanira na maina kihumo rucini rwa muthiririkana ikereka ni kayo karuriri tukorwo tugikinyukania nake ikinya gwa ikinya maundu otogwa hutia kwena maundu ma mirurungano na mirurungano no ino ngethaniri munene muno makiria ni tondu mwena mwe thirikari ni yugite gutire na mirurungano yo kurugithie na mbere Bugei ni yakorirwa kiuga atiriri geriai Raila arauga atiriri mwanyonete utuku kwambiriria thinasa twiku riu no githito ndwagwa twacemania na mamaria muna guku barabara tondu riu ri ni maramenya Raila no ekururungana era makimwira gutire na mirurungano then uhoro wigi ngucanio icio ri cigutucokia ko kana igutwerekeria ko tukimurika uhoro wigi mirurungano ire koretwo igitwarithio na mbere hau kabere thaa ici ni kurari na thaa kwina miari irathie na mbere then niki kuhana tari muthako urathie na mbere gatagati ga thirikari na mwena wa opposition ucio ni rumwe wa mreto ko tugikimurika niguo na uhoro wigie haria tukiri economically ta bururi wa Kenya maundu maya maita ndakena turaheirwo karoni haha tika mbeca nyingi no na karoni takakari ni bilioni 407 bilioni 400 ti mbeca nyingi gwe bururi tuweza tuingi ari thirikari ri ate de bilioni cigana bilioni 407 wow na iria cio ko igikirekererio ngwiciria zigukirekererio rokahora na igwiteithiririo horo wigie mathire na ki then twambe tumurike guku ri twarugamia Nairobi ri no mbeca turi kombaga either kan Raila we right kana ni thirikari ye right kwa hiyo gwikwo atia tutigukiaria nao hena mbeca iratwikire ni ikurengo ni 2.7 ndo kionete kurengo cigana we ndo gikita ora diabete urajiriria ri ni me timo isoyo kana ni unge tutahe okahinda gwiciera oga Juni twambe tugikia ati tukiigariure no NSSF nao ni yagikoirwo gikiongererwo riu ni ndono 2.7 NSSF ri ni 6% ni ongereirwo ni njue ndondondire yatiratiruka then hena ino ya refe ino ya nyumba ni ciga ni 3 ya no ruo ni andu aria me thini wa thirikari ni civil servants kaigwa arutwira ri mokete hau ona tungigania thirikari ri to matarire iroka kindu 11 point something percent
koguo aiko wonaga ngiri 50 ri wambe urengwo igoti riria rirengagwo kawaida pay as you earn. Then ucoke riu deduction ici ingĩ ndukiherie rĩngĩ 10%. Riu nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nginya nĩ ngwĩciria nĩ discussion ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ njega tũkĩmemũrĩka ũco tondũ thirikari nayo ndĩrĩ na mbeca tuga ndĩkarengeri andũ rĩ ĩkũruta mbeca kũ. Na rĩu he mũndũ ũrarengwo nĩ nake nĩ mbeca ciake itinongerereka nake ararĩ na rũni nake ararĩ na rũni koguo nĩguo atĩrĩrĩ thirikari yongerera gũtinatinia we mũkwandĩki kana ona thirikari yo yenyewe nĩ ĩrakuongerera mũcara. Desperate times calls for desperate measures. To nginya ũrĩa smoke rũcinĩ niwe gũkĩringana na nĩgetha tũkorwo tũkĩnĩragĩria mwaro gũkĩringana na andũ a mathabu kana ataramu a maũndũ ma kĩmbeca no ũtinatinie mahũthĩro maku only to a certain level he harĩa ũngĩkinya rĩu ningĩ ndũngĩgĩtinatinia koguo ũrĩa honekaga hehega nĩ kuongerera mĩonere yaku ya mbeca tondũ rĩu ningĩ ũngĩtinia nginya irio irwanyita rĩu he harĩa ũngĩkinya rĩu ndũngĩtinia rĩngĩ ndũngĩtinia no tũkĩrora horo igĩ kĩndũ gĩa tũkarĩria horo ũcio igũrũ rĩgĩ tũkĩmũrĩka horo igĩ garama ya mĩtũrĩre tũrarora garama ya mũtũrĩre tũrarora thirikari ndĩrĩ na mbeca ndona ngathĩti ya The Standard rĩ mũrathi arauga atĩrĩrĩ atĩ cost of living atha gũkorwo ĩgĩcini kĩthirikari ya Ruto garama ya mũtũrĩre wathiĩ thĩinĩ ngwĩciria nĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ga 10 na kĩndũ kararia ũhoro wĩgiĩ investors matirĩ maretĩkĩra gũka gũkũ Kenya matirĩ marakinyũkia matirĩ maroka na tũgatarĩrio gũtĩ ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa kĩwonjoria rĩtirĩ rĩrathondekwo gũkũ na ũguo thĩinĩ wa karatathi ka namba 15 tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ business nĩ ũrona tũrerwo thĩinĩ ũkĩrora thĩinĩ People Daily ũrona why foreign investors remain ni maramaka yes tondũ rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ maybe nginya ũhoro wĩgiĩ magoti ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya kĩwatho ya kũmateithĩrĩria gũkorwo me gũkũ bũrũri-inĩ makĩthiĩ na mbere na wĩra wao tũrerwo na thengia gũkorwo tũkĩrĩrwo ndemu nyingĩ mũno nĩ igwakwo through ĩtagwo atĩa private public partnership gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kana solitary is happening ũhoro wĩgiĩ SGR koguo investment ĩrĩa matirĩ maretikira kũrehe indo ciao gũkũ na rĩu no megwĩtĩkia angĩkorwo twacoka bara kũrũrũngana rĩ na rũmenye mĩrũrũngano nĩ kĩndũ kĩmwe gĩthingithagia economy rĩ tondũ rĩrĩa gũtakĩrĩ na mbeca andũ mataruta na wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no megũka kweri kĩu nĩkĩo kĩũria tũgĩtwo tũkĩũrania whether nĩ mwena wa thirikari whether mwena wa opposition is it the right time nĩguo hanga kĩmũnengeria mwaro kĩmũ nĩgetha mũgĩthiĩ na mbere na gũtirithia gũkĩranĩria nĩ gũkĩendana twĩtwa cira ikĩnengeria maina kĩhumo ikereka rĩrĩa kayũka rũrĩrĩ mĩrĩa mũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Mwangi mũthathu maũndũ ma kĩũteti na wakiri Mbũrũ Macuona nĩ gakĩamba gũgĩikĩria no ciakĩhanda thaa igĩrĩ nĩ gũka nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩruma maũndũ matiganĩtie megiĩ gĩthomo na mũno makĩria makĩgiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no kũhinda rĩrĩ maina kĩhumo thiĩ na mbere na gũtũtirithia. Thank you. Gatho cia mwanya thangio mũno makĩria nonsense mwarĩ wa ng'ethe tondũ wa ikereka rĩu twakorwo tũgĩkiuma thĩinĩ warĩo na ngũraga maũndũ no kahora aste hatirĩ haraka ningĩ yo nene tondũ rĩu ningĩ twerirwo ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha no nginya tũkorwo twĩna ũgererekeri wa maũndũ na tũkĩaria ici no guo tũgũkorwo tũkĩaria nginya marĩa marathiĩ na mbere gũkĩhutia ũtongo ũyũ kana ũtongoria wa bũrũri na njĩra ndaya. Karibuni sana. Thank you very much. Ndakena nĩ inyuĩ gũkorwo mũgĩũka tũrarĩ mahurũko maya nĩ tondũ warĩ bandeira rĩ nĩ twakoma we wakiri tũthiĩte atĩa kwerwo atĩa no kĩgeithia mwĩroreri ndĩ mwega mũno bwana Maina njuge nĩ ngwenda kũgeithia arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rũmũthĩ arĩa me thĩinĩ wa njambĩrĩria kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri kĩa Wairĩra na arĩa maratwĩrorera 47 counties arĩa me diaspora kumera nĩ wega tucire gucira nĩ kwendana maandĩko maratwĩra ũngĩthoma Hosea 4:6 yugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo ũguo ũmenyo nĩ wĩ bata mũno no nĩ thiaga mbere koiga ũmenyo ũcio wamenya no nginya ũkĩũrutithia wĩra no icio ũngĩmenya ũrege kũũrutithia wĩra it is useless. Thegio mũno makĩria na nĩ ũtũtete mũno
nĩ maũndũ matiganĩte na nĩ wakĩona nĩ ndagĩũka nĩ rĩmwe rĩrĩa ũngĩkĩnjĩta nĩ njathĩkaga no nĩ ndĩrakĩrĩ na gũkũ Mombasa na tũcuguri nĩ wakiri nĩ wa gũkiumagaranga nĩgetha agĩcirĩre andũ no nĩ ngenaga rĩrĩa tũrĩ gũkũ nĩgetha tũgacira ũhoro wa bũrũri na tukamenya ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri tondũ we are talking about Kenya being we are in a global world so to speak. Thank you muno makiri akiri. Mr. Kimani Mwangi. Yes sir. Gwakira atia muthuri? Tinauru. Kwega biũ. Eni. Nĩ thirikari rĩu mũndũ rĩu ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma thirikari nĩ maritũ. Tondũ rĩu utakinyĩtie 35 ũrĩa ũmwĩthĩ. Rĩu akasema akaguma extend hadiri. Rĩu no ringi ora akija miaka 22 agera mũndũ atwara nyũmba ningĩ tukamwĩta mũthuri atina thĩna kwero atĩa. Gĩthĩ rauge. Igũgũ kĩaro gũtirĩ ngwareri bico. Tũtigĩũkĩrire. Nĩguo. Nĩ kiuge nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũkĩnjĩta gũkũ. Na otore ũrĩ mũtugo wakwa kuga Kameme rotũra nĩguo tondũ nĩ gĩtũheagwo na mwene ũyũ tũkĩrĩ naguo. Nĩ kiuge ngatho nyingĩ. Thank you. Na ndĩkĩre mwĩroreri wothe kũrĩa arĩ akĩnyitanĩre na ithuĩ na tũkĩmũcokeria ngatho mũno na nĩ mathaa macio gũtũhe ihinda rĩa gũtũthikĩrĩria gũtũrora. Thank you. Karibu. Aga mũno makĩria na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maingĩ marĩa tũtinda tũkĩaria oro amwe. No mbere nene ũrĩa kĩama kĩa Jubilee kana umire? Ndĩrĩ member wa Jubilee. Ũrĩa member? Ndĩrĩ member wa Jubilee. Ndĩronire nĩ gwetanwo nĩ NDC. Ũretanirwo NDC. Simba ameguruma. Atĩmũra twamũragia kũ? Former president erĩga kuga andũ matikanaone mũrũthi urĩirwo meciria nĩ Kanyau. Rĩu mũrũthi ndũrakĩrurumĩre. Reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ. But nĩarekire wega tondũ nĩ gũkiumĩra gũ protect kĩama. Tondũ reke tuge wega nĩ atĩ ũngĩona ndũgũikara kĩama-rĩ na nĩ ũgũthiĩ kunyitanira na kiama kĩngĩ kĩhoto nĩ ũkĩre kahora wĩre andũ niĩ gũkũ ndona ndigũikara na ndathiĩ kũndũ kũngĩ. Na gĩthũngũ tuga you cannot eat your cake and have it. Ndũngĩũkĩra ũrĩe keke arabu ũcoke ũrie thire kũrĩa nĩ worĩire. Koguo ndũngĩkĩnyitanĩra na kĩama kĩrĩa kĩngĩ na ũcoke uge ũrĩ member wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Koguo hena ũgwati? Reke tuge hena mbara. Hena mbara tondũ mrengo wa Jeremiah Kioni ũrĩa ũrakiuga nĩ secretary general ũrĩa mwana ũrĩa president akĩrĩ na nĩ gũkĩrĩ na mwena ũngĩ wa Kanini Kega. Rĩu haha nĩ harĩa hetagwo the battle for survival. Tondũ mwena wa Uhuru wahota Kanini Kega na ũrĩ nĩ haceke. Mũndũ no akĩrikorwo ũkĩrwo rĩu ona yalelo twagĩgũtwarire twagũtwarĩte twĩna kĩamba nĩ tũkũneana ũngĩ. Mũndũ ta Sabina Chege no amenya rĩu mwena wa Kioni ũngĩkĩhota ningĩ no makiuge onawe twakonominĩtire na Jubilee kana Azimio na rĩu you no longer represent Azimio into the parliament. Rĩu nĩkĩo ũrona mbara ici. Ndĩigua wakiri andũ makiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya kwanza maraiguire nĩ gwetanwo NDC marauga atĩrĩrĩ nĩ atĩa Uhuru arĩka ũteti-inĩ wa bũrũri ndathiaritahe kana ate mbeca ciake na andũ marambũrũrũka mũno makĩria na ũkona hena section ĩrĩa ĩtanaiganĩra na ũndũ ũcio gũkorwo ũkĩoneka president ũrĩa ũkĩrĩga gũtiga wĩra taracoka thĩinĩ wa ũteti. Reke njuge ũguo bwana Mwangi agweta the fact that bwana Maina wa Kĩhumo no retire ti kuga ndũrĩ na your constitutional right. President ena right ya association na assembly. Koguo ti kuga ndangĩkĩrũĩra kĩama gĩake tondũ akĩrĩ na he's a Kenyan ena interest and it's ũngĩthiĩ kũrĩa America ta ũngĩrora ona andũ ta Obama ona ma retire no ũronire ta agĩkĩra agĩthiĩ aga support kĩama gĩake mũno kĩa Democratic Party. Ũkĩthiĩ kũrĩa UK nĩ kuona andũ ta Tony Blair moimire tene mũno no makoragwo me kĩama-inĩ. Number
2 ni oi turari na kiama kimwe gietagwo KANU gia kuigioterwo na nuonaga kinya arume metagwo he mundu wetagwo Akika Mayo gietirwo disciplinary committee yake kinya arume ni kurira mariraga we are talking about gukorwo tukiprotect kindu gitagwo multi-party na andu aria maikangitie tumiaka ni moi nigetha tugie na ciama 1982 ni gwacemanirio kuria bunge gugituika by law Kenya ni atuika one party na nigetha tucokie ciama nyingi kuri andu matwarirwo Nyayo Torture Chambers kuri andu makuire kuri andu ciega ciao cia mwiri matari mahona koguo kiona president ai koguo ni kuga no wende ku protect ciama giake tondu ni wi tutiui rucio gukahana atia na ciama rira wambiriria kiama aria makoretwo me siasa-ini it is very expensive kwambiriria kiama gikarugama no riria wathire tau ni ukurikana president riria arugamire acagurwo igire ni ekwenda strong opposition nigetha akahota gwakorwo kuri andu maramukosoa kuria thirikari mureka no the first business riria ndonire ni kwambiriria kugura ciama cia opposition na mbire kugura twama tunini agathie ciama ta icio cia Jubilee andu magetwo guthie kuria ugakora tariu na no tugukiario igua kinya gukirwo reka tugacirire bunge ni mundu tariu athiako oe mutumia waku e ciana ciaku acoke akwire mugeke atia so na cira wa mburi ndungicirwo ni ngari koguo nikio twiga ni gukorwo president na right yake na andu acio uguo ndaigua bona Mwangi oiga ungigwa ndunakena tariu ona guku ukite gwa Kameme tondu uimire ugiuka guku ungigwa ndunakena ni policy cia Kameme uigue hihi kwina other stations no wiki atia kana ukarute wira ungi koguo I concur with him entirely that andu acio akanini kega mathire makarwire kiama kia Jubilee ni macenjia na Sabina Chege so I think former president na iti yake ningi nonete ni akoretwo agikio ciara maitho muno kona indo ciao ni cihinyiririo muno ni arumirwo muno kaigua kirwo ndekire koguo mundu ni ndaga gukorwo wina forum ungihota gukorwo kiaria na no kore hihi na hindi yo ringi Jubilee gituika kiama kinene muno you never know about the future koguo I concur ena right ya gukorwo agika maundu macio areka kuguo na president Kimani tareka uru retired president hindi ria akuingira thino tondu ndaiguira andu mauga ati ningi ni agute benefits ni habia ningi siasa ni kareta moi aga ni ahurukire you see reke to guithanirio undu wa mbere President Kibaki na President Moi maritayaga mena miaka 80 na kuna na ta President Kibaki akiritaya ri ona ngina afya yake akimwiri ndiari njega muthuri to cio akiuma wathani-ini kindu kiria ona ithuĩ tungiamwirire ageke ni akahuruke umuthi opponent munene wa President William Ruto ni Raila Odinga mundu wina miaka 79 President Kenyatta ena miaka 62 atigitwo na miaka 18 ni Raila Odinga. Raila Odinga no arahura uteti muteti ni guteta atetaga ya bururi muno Kalonzo Musyoka Martha Karua othe gutiri mundu munyinyi kuri Uhuru Kenyatta ni akuru kuri President Kenyatta na makiria ma miaka 10 kana kuna miaka 10 na tandu muteti wira wake ni gutetari uyu warikia wira wa president ena miaka 60 ri mucoke nyuothe mumuthikiriria kahurukiri mwamwira kahuruke na muracindana na mundu wina miaka 78 no hau heno undu turathii na mbere kuguo ria tukwira president Kenyatta kahuruke ni wega tuka acknowledge ati president Kenyatta tuarikaria Kibaki akiritaya na tuarikaria Moi. Number 3, President Kibaki riria atuikire president ni ari na maundu maingi muno mangiatumire afuate President Moi. Ona ni kwari ngina na miario ati President Kibaki ni arafuata President Moi guthuthuria utonga wake guthuthuria biashara ciake na maundu mangi maingi muno no ni twiguti undu wathire na mbere kuma 2002 tugikinya 2005 2006 President Kibaki na President Moi mari arata President Uhuru riria atuikire president danoria President Kibaki kiuria now situation iria iho ni ati thaa ici ri ni tuwi thirikari ya President Ruto ni thiete ngina igoti-ini ku reverse maundu ngina ta maya mekitwo ma kuhe waiver bengi ya President Kenyatta kana Kenyatta family haria irega kumerge na NIC bank AC etagwo
etagwo Commercial Bank of Africa or something cianyitana rĩ nĩ maheirwo waiver thaa ici kwĩcira igoti-inĩ rĩa kũ-reverse waiver ya mirioni 900 na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ tuonete mũgũnda wa President Kenyatta nyanake ikĩingĩra kũu cigathiĩ igakua mbũri ikananga mĩgũnda koguo the situations iria ciarĩho hingo ya Kibaki na hingo ya Moi makĩritaya ticio iria ciĩkuo Mwambura ahuruke mumututhule. Riu ri ndungĩnjĩra ahuruke nĩ mũrarĩ gwakwa mũgũnda nĩ mũrauga ningĩ anga nĩ mũgũbuata kambuni ciakwa na maũndũ maingĩ wake ningĩ nĩ mũrauga ningĩ ngina waiver ndahetwo nĩ thirikari na ikũrivaswo arafu mũcoke mũnjĩre niĩ huruke na inyuĩ mũtirareka huruke na thayũ. You get it? Nĩ wega tũkĩra mũndũ hihi nĩ areka na nĩ areka reke tumĩranie ngoro na tũheane ũma wothe. Ko President Kenyatta nĩ areketwo huruke na thayũ rĩ no tũkĩũrio ningĩ mũthuri ũyũ ataragĩka atĩ atarakĩhurũka. And number 2, Retired President Benefits Act rĩ it's clear angĩkorwo ndũkũritaya rĩ then ndũkĩrĩ ũraritaya benefits no cio gwĩka atĩa. Ko President Kenyatta nĩ amũkĩre benefits na agĩthiĩ na mbere gwĩka ũteti rĩ then no mũkĩmwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrarĩire benefits cia retired president rĩ ndũkĩagĩrĩirwo nĩ wagĩrĩirwo gũikara o ta ũrĩa act ĩyo yugĩte. As long as nĩ ugĩte niĩ ndina bata na benefits icio cianyu na nĩ ugĩte ũguo na mĩario yake we mwene na akauga we nĩ egũthiĩ na mbere na ũteti rĩ mũndũ wa gũtinda agĩthing'ĩrĩria president aritae mũndũ ũcio no mĩario ĩrĩa tugaga yanyihia hwaĩ kana kanua ke matagatĩrĩ ũndũ gatangiuga kana wa kerĩ nĩ mũndũ wĩna guoya wake rĩngĩ wa gwĩtigĩra mũndũ President Kenyatta agĩthiĩ na mbere na kũhũra ũteti rĩngĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka which we know andũ arĩa maumĩte Mount Kenya especially atongoria na memrengo wa UDA wa mbere ũma nĩ atĩ mahotire iturwo iria mahotete nĩ ũndũ wa kuga maũndũ maingĩ moru ma kũigĩrĩra kana mama megiĩ President Kenyatta. Koguo no nginya nĩ harĩ na guoya maũndũ maya rĩngĩ mũthuri ũyũ angĩrekwo aikare ũteti-inĩ mĩaka 5 agĩũka kwaya gũkorwo rĩngĩ nĩ andũ nĩ monire nanga mũndũ ũyũ ndarĩ mũru ũrĩa twerĩtwo na ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ tũgĩkinya 2027 nĩ akorwo rĩngĩ onake na uge wa ũteti ũngĩtũma ũcagũrwo kana wage gũcagũrwo. Rĩngĩ nĩkĩo kuona andũ rĩngĩ maramwĩra athiĩ akahurũke mũno na ti anja ta andũ akwao mũciĩ a Mount Kenya tondũ rĩngĩ nĩ maretigĩra angĩaga kũhurũka rĩ mĩaka 5 yahota gũgĩthira rĩ mũthuri ũyũ ahana o harĩa arĩ rĩngĩ ningĩ 2017 no arauga no gũcagũrwo kana ũtegũcagũrwo. Thank you. Nĩ ũteti tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa ũkwĩgariũra especially wa kĩama kĩa Jubilee wakiri nĩ tondũ rĩmwe makiuga rĩu anga ningĩ ndetwo nĩ hota gũkorwo ĩkĩmoima gĩtĩo ĩna forum ndĩrona maybe mĩario ĩteo ĩgĩthiĩ na mbere na ningĩ ũmũthĩ twĩ bara Raila nĩ araugire gũtirĩ ndarahurũka rĩngĩ na nĩ tũrerwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩrĩtwo deputy president atũria anga nĩ birioni 2 irora o muthenya Nairobi kwĩna mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Thirikari nĩ ĩrũmĩte Kenine ĩkauga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgwĩtĩkĩrio ĩthiĩ na mbere ũmũthĩ. Raila nake nĩ ehĩta na uga no nginya tũkorwo tũgĩthiĩ bara nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba. Ngucanio ĩno ũrona ĩgĩtwerekeria ha nĩ ũrona tũratanya kĩ ũmũthĩ. Aitano kau nĩ gwenda kuga kwĩra bwana Mwangi kaũndũ kanini tu ona korwo Uhuru nĩ ahetwo mbeca icio cia benefits iria kũringana na kĩndũ gĩtagwo statutes no watho wahĩtũkirio mbunge no watho ugaga kũngĩkorwo kwĩna watho ũkĩrĩte constitution watho ũcio nĩ null and void abunicio koguo na tarĩu kinya Raila tũragweta ũhoro wake Kalonzo no marĩaga mbeca cia benefit iria cia parliament yoigaga nĩ benefit ya gũkorwo wĩ president no ti ũhoro wa gwĩka ũteti-inĩ na kĩ koguo Uhuru gũtirĩ ũngĩthiĩ goti-inĩ tarĩu ona any other person no tarĩ wakiri ũthiuge watho ũyũ wa kuga benefits it's contrary to the constitution watho ũcio gũtuĩka ndikĩrĩa null and void ngĩũka worio ũhoro wa koguo ndangĩgirio kũrĩa mbeca icio tondũ ethĩ wa siasa constitution nĩ mwĩtĩkĩrĩtie kũrĩa mbeca kana nĩ areka siasa kana ndareka siasa ngĩũka kwaria ũhoro wa mĩrũrũngano ĩno woiga ũngĩroma article 37 nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ ũhoro wa picketing na demonstration
na tuge this is ti horo wa Kenya wika, this is a global issue, andu gukorwo magiteta ni undu wa maundu matiganite. Maybe kire ikorwo ki no tiga kindu Kenya ni gukoragwo ringi ukigia na violence yukaga ni maita meri no ikorwo ni andu aria mararungana kana irarehwo ni borithi makienda gukugiria kihoto gia gutunya kihoto giaku, ona ringi andu aria me thirikari-ini ni masponsaga andu makoiga ringi kuoneke niki ni counter demonstration. Koguo tuge na mundu ngwirite ringi na ningwenda gucokera kuri America, he president one of the most celebrated wehera mundu wetagwo George Washington, ni mundu wetagwo Roosevelt. Hale hake wabici yandikite kabaũ igaga the back stops here, tondu maundu mothe president wakorwo gwekite atia niwe symbol of national unity, na niwe wacagũrwo, na rĩrĩa wacagũrwo wi president ũrũgamagĩrĩra arĩa magũcagũria na matekire atia. Koguo na mũgĩkũigaga ithũire mũmĩanĩrĩri rĩrĩa bũrũri wathiĩ harĩa ũkinyĩte, ũkona the cost of living, ukona thirikari iria igite-ini ni yambiriria kinya kuraga opposition, ukona corruption ni rathii na mbere, ukona thirikari ta riu ni twerwo gutire na mbeca, no kwi mbeca cironeka cia andu amwe, ta riu gukorwo kuria gwaku bona kihumo urera family yaku gutire na mbeca menyitie muthiori, no we ukaga wi muriu ugacoka guka urite nyama ukinungaga nyama, no uramera marie ki andu no mekuria kiuria. To thirikari ino ta no ni mbeca iria ikoretwo ikihũthĩrwo ni wabici ya president na deputy president. Urari haha tugicira uraigua ni gwatuika ni kuigwo ciringi milioni 400 makugura mitoka, ati mitoka iria Uhuru atigire, ati mitoka iyo ni gutindikwo ni turia state house iyo mitoka iyo taru kinya na gwikwo swearing no yekaga atia, no gwatuika handu ha gwiciria uhoro wa irio, uhoro wa gwiciria uhoro wa subsidies ya naithie thukuru, andu ni megurire mitoka. Thirikari ino niyo iga na yanire iga gutire na mbeca mathi constitution ni gutari moiga mundu gwitwo prime gitigitagwo mundu gwitwo mudafari ni anengerwo giti wabici ne kaheo mbeca nyingi muno, kuoneka uguo tiuga ni wari nginya kwagirwo mutumia wake nake athondekerwo wabici anengerwo mbeca. Thirikari ino moigaga ni digital ni andu anini, and I can assure you most of the people who are in the cabinet ni andu anini. Mucemanio urari kuria Egypt COP27, delegation thini wa thĩ yothe kinya mabũrũri marĩa twĩtaga superpower kinya America, Kenya niyo yari namba 4 gutwara andu aingĩ muno. Umuthi uyu micemanio ni kuringana muthuri twahete gitio muno haha Uganda, Tanzania iriga gukua wetagwo mutagatia Magufuli igite ongoro ni kurathio nja wa bururi gutumagwo andu eri. Umenye riu turiga ni digital age, taru haha no wike mucemanio urenda gucemania na andu me Canada kana me Brazil mwike ki no kugwito riu taru ngero matongoretio ni president ni mugiko wigire igithua ndongoria ndikaga atia ndikinyiragira nyeki ungirona ta ndirona gathiite kuma ingira mieri 8 ndirite makiria ma thabari ta igana rimwe ma minister make niguo maturaga andu re mekaga atia ndimugura rio ta ndironire kuredio kana katalo guthiite ukona mena delegation ya andu 10 na kindu no kuria host country mararehe andu eri. Koguo riria urigua Raila makiumira ni kuga bururi umakira na ni Raila ndanambiriria ku demonstrate ni gukwendwo andu ni mekwendwo kwirwo hari harathi uru hari harathi wega tondu bururi una njiraga andu rira Raila agakwo niguo andu makamenya iragwe mugikoigaga iganagwo yariria yekatia. Koguo tukoiga demonstration mena kihoto ni ngugana ni wega na uriga gwatuika kwina mbeca cireka atia cirora no ciure kinya nyingi kugerega kwanirwo kuria kuraiyo to tariu no igwa kinya KRA ndira niremetwo kinya gukinyeria mbeca iria irakora gwekyo ya mbere ni ukuriga Kibaki kiingira KRA yoyaga bilioni 200 no agicoka kunina mwaka umwe ni tuhotaga kuhe hakuhi trilioni 1. Koguo tukoiga gutiroimirwo ati ni gutuika ni kumena bururi andu maroimira no kuroimirwo nigetha kwirwo haha hatirathi wega tariu ni twiritwo rutwo ingira gutire mbeca ikakombwo we no uratunia ngariti kuria mbeca bilioni 400 uratuika mbeca iria akombete na Uhuru agikinyia haria kinyitie na akombete mbeca ta icio. We are fearing tondu tariu ndireciragia na tucirite gukumaina na ni tukwenda gucokera tariu wari uhoro wa dam ni ndakwete ni ndandikite marwa ngoiga guku Kenya gutire kundu gutari na migunda ya public turathiro rigwa andu mathie kuria Nyayo stadium kuhoera mbura
Ungiri kuria NYS kwina nyamu cietagwo excavators matinga maria marimaga. Ungiri kuria KDF kwina maingi muno. Ungiri Ministry of Agriculture kwina matinga macio. Ungiri every county na matinga macio. Ungiri haria nduriukani gwe parastato itagwo ya harvesting ya ku harvest mai maya maina maroira bureroira ikoraga andu ikoraga nyamu igadukidio iria tuhandite Gedidia Notion. After a few months tukwambiria kwaria ningi gurie kanitha-ini na gurie Nyayo Stadium tukahoere mbura. Ungiri bururi ta Rwanda small country gutiri tata ria mbura rikagatia tariu korwo thirikari yo tondu irokire kwina ng'aragu nene muno tariu korwo ni moire mai maya and at times rimwe ni twandaga no advice-aga thirikari tondu riria wahota gukorwo wina mai no uhote gukiruta wira muingi muno. Ungiri county itireka uguo, ungiri national government ireka uguo, koguo tukoiga thirikari ino ni kwenda kwirwo tondu wamera kahora matirenda. Tariu maroigire ni mekwenda kwaraniria no mathii micemani-ini ukaigua makoiga ihi tutingiraniria ni megutuona. Andu ni mendaga gukorwo me genuine riria turenda kwaraniria na andu riria andu mararaniria no nginya uguke wi genuine nigetha uge reke turori undu uyu no uyu ndireciria andu acio maraiga ni mekumirwo mundu ni kuguruka magurukite but no nyende muno miena yeri ikarende na ni tuigite ha ringi tukiuga whether we like it or not Raila ni akoragwo na nuthu ya bururi uyu na mwena uyu na mundu gwitwo Moi athire akiona makigia na handshake kana uri ukumita na Raila Kibaki nake ni ukurikana ni magire na handshake you may call it ni maikarire ni mainanire njung'wa. The same case applies to Uhuru. Athuri acio atatu tikuguruka koguo na nindakwirite hangi kwira no nire gikwira whether the government liked it or not no nginya marikara meke atia mago matikwenda kwaraniria matware bururi uria merire andu ni manifesto yo twinayo ni gukoraga maragia na two sides of the mouth makoigo mageko. So I think demonstration tijuru no gukiuga thirikari borithi matige ku interfere bugei ndari no tuwe constitution Ruto tuwe constitution. We have a constitution ya rwirwo thakame geitika andu aingi magikua ikirwirwo koguo ti mundu mwe na andu ameguka riu come and go koguo nikio tugereke andu maranirie nigetha tore bururi uyu ngithi na mbere kabisa. Tengio no wega muno makiria tugiuka ari weke mwangi muroiga ati acha muthuri uyu ona thirikari cio ciothe wakira twira ri nikiro ruo ngithagio nikio ananite uguo nikio anegenaga uguo. Haya mwiroreri na atwareri iguru ringi ndeto ino kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana kwitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo twemeciria maku iguru ringi mirurungano ya muthenya wa umuthi thirikari iroiga ni magerie na guo mwena wa opposition yukoiga ni mathaa matari marakinya riu ndeto ino nayo ri igutwerekeria ko. Haya biashara guko Nairobi my investors yorona moturero ni magite guka biu ndio niki maretigira guko niguo tukire bururi mwega. Okay na no yaguririkania ndina mbeca 300,000 na iria ngukune tukiriki kerekari riria thaa igiri kwitukira 570 that one account ne mwarega kiugo jaza ikira 79 wihotanire 300,000. Pay bill number ni 570-3131 account ne mwarega kiugo jaza ikira ciringi 79 na nigetha hatari nganja tukiinikireria thiini wa ikerekari riria thaa imwe nginya thaa igiri tukorwo tukinegereria muhotani witu wa keri kimathika giake gia ciringi 300,000 tamirithitie ndakiri atiga kuhanda tugithie na mbere Kimani wa Mwangi. Yes sir. Mariga thirikari ri icio ingi ni ikoretwo ikionia muthuri ukireru ikiongithia muthuri ukireru muno na nituraigwa nginya president akiuga ni mugwitikia commander in chief na ndina kihoto gia kugitira a Kenya o ndumwe na indo ciao na Raila akauga nanie ndina kihoto kuringana na gatiba. Reke tuge both president na Raila Odinga are right. Gutire mundu tararia uma ni ati president Ruto newe commander in chief na newe oheto responsibility ya kugitira bururi na kugitira andu aguo no na mawira mari andu acio marutaga ucio niguo uma uria ungi ni ati katiba nayo ni itikiritie Raila Odinga gukira no na kururungana na gutwara mateta make kuria angienda gutwara no nayo katiba ni heandite kindu gitagwo condition ikorwo iri peaceful picketing ucio no watho ni umetikiritie kuguo eri gutiri mundu utaratwira ma kungikorwo eri ni mararia mari na nima oguo president arauga ati thirikari icio ikoretwo iriho nicio ciongithagia kireru Raila Odinga tondu ni mangikorwo ni athiaga mirurungano na magakimwita magagiikara thiri
na magakimugaira ringi kanyo ga thirikari kana gagituika murata wa thirikari na gikuyu ni kiugaga ona citurikaga ni guthinjirwo tondu angikorwo ciagiukiranire githinjirwo ri rucio no igeka atia kuguo othe ni mararia uma no riu ningi no tuyurie niguo umwe ni akirugama mwena auga ndina watho wi mwena wakwa uria ungi nake arugama mwena ona akiuga watho wi mwena wakwa neri me right kiuria ni ati ithuĩ tũrĩ ta twatigwo ha kwagia demonstrations ici o toguo bwana wakiri auga kana nĩ thirikari ĩrĩtũma kũgĩe ngũĩ kana nĩ arĩa mokĩrire mathiĩ ku demonstrate marĩtũma kũgĩe ngũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩhingũra nduka yake na hwainĩ akĩmĩhinga akorwo ndarĩ na biacara tondũ rĩngĩ nĩ ũkire kwagia ito ici ũkire cianyitana kana ciatũmwo na cioka cia indo na wakorwo ndũrĩ na biacara nĩ kũrĩ ũngĩ ũtehingũra biacara ũmũthĩ nĩ gwĩtigĩra ũrĩa kũrĩhana na mũndũ ũcio ena roni ararĩha handũ ena ciana irĩ thoma na ena maũndũ make mothe agĩrĩirwo gwĩka atĩa bũrũri no ũrĩte mbia gũgĩkinya hwainĩ tondũ kwanagia demonstration andũ maremwo kũingĩra taũni matatũ nĩ cirĩaga andũ a gũkua maũndũ maingĩ nĩ marĩkĩka wĩ ta mũnene wa bũrũri na nĩwe president wa mbere no ũrũgame na watho na uge maũndũ marĩa mothe ũngĩenda kuga marĩa watho gwĩtĩkĩrĩtie no ningĩ nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria kĩũria ndeka maũndũ maya mothe rĩ andũ akwa arĩa nĩo andũ arĩa ndongoragia ta bũrũri-rĩ marĩkorwo marĩ ha hwainĩ wa kerĩ na gĩthũngũ tugaga money follows political stability gũtirĩ bũrũri wanatonga kana andũ makauma bũrũri thĩ cia nja makarehe mbeca kũigithia bũrũri ta Kenya kũngĩkorwo kwĩna ngũĩ tondũ mũndũ ũkaga kũigithia mbeca ciake bũrũri nĩguo egune na angĩkorwo bũrũri nĩ ũgĩire ngũĩ-rĩ onawe ndũngĩthiĩ gũthondeka kĩganda rĩngĩ ũgĩthĩe thimiti ũkĩmenyaga nĩ kũrĩ hĩndĩ kũngĩgĩa nyanake ciũke gũkua thimiti yaku ciĩkete cinũkie kuguo no nginya wĩtigĩre ningĩ ona ũrĩ mũndũ ũraruta mũkenya wĩ thĩ cia nja nĩ ũgwĩtigĩra kũrehe mbeca ciaku Kenya ona rĩngĩ ũgĩtũmĩre andũ anyu ũgĩake block of apartment kana kĩrĩa ũrĩkĩenda gwĩka gũtarĩ thayũ kuguo president no nginya amenye ona arĩ na watho mwena wake ona arĩ na hinya ũrĩa wothe ahetwo nĩ watho a Kenya nĩ mekũmĩra andũ aya erĩ mang'ethanĩra wa gatatũ tũcoke tuge bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda kũrorwo rĩngĩ na twĩyũrie ciũria nyingĩ mũno twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ tũthiaga gĩthurano na tũkagĩa na mũndũ wa cinda na ũrĩa wacindwo no nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ njugaga kaingĩ gũkĩra ũguo tũgeciria atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgathira rĩrĩa Raila Odinga agatuĩka ndarĩ ũteti-inĩ kana ndarĩ kuo rĩngĩ nĩ gũtuĩka unnecessarily optimistic tondũ thĩna ũyũ ti thĩna wa mũndũ nĩ thĩna wa ngĩona na woni wakwa thĩna wa gĩkatiba wa gũkorwo ta rĩu gĩthurano gĩkĩ kĩrĩga gwĩkĩka president acindĩte namba 2 na kura 200,000 bũrũri wĩna ikia kura makĩria ma milioni 20 ona ongorwo milioni ta 7 itiumĩte rĩ angĩkorwo nĩ tũkĩrie niĩ ndagĩa milioni ciakwa 7 nayo wagĩa ciaku 7 wanjinda na kura 200,000 rĩ na gwacoka gwakinya handũ nĩ kũgĩire na nganja twatwarana nginya igoti-inĩ nĩ rĩcokire rĩatua watho na rĩuga we nĩ uma na kĩhoto na niĩ ndiuma na kĩhoto no nĩ wega tũkeyũria nĩ kũrĩ ũndũ twagĩrĩirwo rĩngĩ gwĩka ũngĩtũma ndeto ici cikinye handũ gũtuĩke tũtirĩgĩaga na ngucanio ici o gĩthurano gĩkĩka President Kenyatta na ũgĩ wake kana wagi wa ũgĩ nĩ akinyĩte handũ makĩrana nĩ tũgĩe na kĩndũ gĩetagwo BBI na makiuga part of the things tũgwĩka nĩ kũgayana powers cia bũrũri ũnene wothe ndũgathiage na mũndũ ũmwe tũgacoka tũkauga rĩngĩ andũ ta 5 maheo gĩturwa kĩa president kũheana gĩturwa gĩa prime minister na maũndũ ma mothe President William Ruto nĩ acokete agatwĩra nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na gĩturwa kĩa leader of opposition nĩguo mũndũ ũrĩa woka namba 2 kana kĩama kĩrĩa kana coalition ĩrĩa yũkire namba 2 tũkeyũrania kana nĩ mekũruta mũndũ ũmwe athiĩ rĩngĩ National Assembly agatongorie ambunge
kung'ethera thirikari na gutigirira thirikari ni aruta wira uria yagirire maundu ma mothe ngwiciria ihinda ni rikinyu twarie niguo twambe twike atia tucoke tuge thogora wa muturire guthii iguru ndurabatara input ya mundu ta Raila Odinga niguo thogora uthii thi urabatara policy cia thirikari cia gutuma thogora wike atia uthii thi. In the short run natugaga kindu kiria kingiruta wira muno ni subsidy ta iria tuonete president agiturehera kuga ihe thirikari ni kuhe aria marathia mitu besha ni kuhe aria marendia maguta bia niguo matuguithirie ki. In the long run thirikari ni policy cia iria ikiraga cia gutuma thogora wikete na ni urona mundu ta president Ruto ni atuguithirie bei ya fertilizer niguo ringi aria megukiingira urimi-ini makirima mbura ya ura ringi irio thogora wa irio gikorwo ri thi niguo mutu wike atia and eventually ukona mutu no wanjitie guikuruka othe ukahora kiria kiri gia bata muno na mano maya ni kuyurania niki gitumaga ogithurano giathira tugia na maandamano maya ni thina wa mundu umwe kana ni thina wa bururi twagirirwo guikara thi twicirie na tutigirire thina undu riho thogora wa muturire to Kenya wi iguru ni wega tukerana ma na bona wakiri ni uga thirikari reke tuge thirikari ndiri hindi igatiga kugia na witangi wa besha tando thirikari mundu agicagurwo thirikari ni kuri maundu matatu kana ni kuri indo kana andu atatu abata muno ni kuri muikia wa kura ni kuri mundu ungitwetaga influencer na ni kuri mundu ungitwetaga financial. Muikia wa kura oragia thirikari ndikamuhinyiririe kuguo moya thirikari mutigirire ithui tax regime ndiratuhinyiriria thogora wa muturire ni urathie thi na ithui ni tukuhota kwiyethera na bururi wina thayo. Influencer nake ni mundu uria wokirire agithie gugwethera kura niguo cinde right na gutire mundu witumaga gukira uguo nawe maina kihumo ingikwira ni kwenda guthie kurugama gwitu ukire unjire kimanire ketumagare tugetha kura ndwathie muno ni kunyendo nawe no wiyendete ni ukwenda twacindana ni gwethereke handu ungiikaraga wa gatatu nake ni uria ukia kwira maina ndaigua ni wetuma guthie kurugama na haha ndiagite tubeca tunini nyita nawe wone kana gwika atia andu aya atatu ni abata kuri thirikari tondu finance uyu wa kuhembia ni ukumubatara niguo na rucio tondu no ugacoka ho agike atia influencer ukirie nake tumathie gwetha kuro nake no abata tondu rucio no ugeka atia no ukamubatara na nikio kuona ringi thirikari iyo ya thirikari no nginya yethere andu iturwa ni kuri andu maheagwo biashara kuri thirikari na ni kuri nake wanji kuria nake no nginya aromboyo kuguo maundu ma mothe ni mabata kuri thirikari tondu uria Dr. Ndierega gutwira responsibility ya mbere ya thirikari ni gukorwo iri stable na ihote gu survive tondu itari stable na itari gu survive ona maundu ma mangi mothe ndingitwikira yes na haha ri ni tondu wa miario tariu Kimani Omogi aroiga wakiri araiga atianga uhoro wigi kura ne difference ne ngiri magana meri na kiuria andu makoretwo makiuria ni atiri then tukiaga guikara thi niki twiciria uria bururi yo handu hotie tugithie turithurana gia Kenya nikio ko kiria kia goro muno makiria na then ona kia twika ni kia goro uguo tukaga gukorwo tukiguithania tugacoka bara na andu makoria atiriri kai tutangigikaraga thi tukorania atiriri we Odinga ri niwe kana niwe then oro wigi maybe David president akiwa atiriri twende hiyo bunge hiyo masafa endeni mfungulie huko bunge riri turaga gutia miario yo iri ikoretwo yagathikirwo niki reke njuge he's right kuga ni twarigirwa no andu ni matigana na kura nini muno na gwiciria it is now a fact na ni ukurikana mwena wa president ni mahuriri horo cio muno after mbeca cia kihuriritwo ni undu wa BBI na BBI ni yarorete maundu maingi muno including uhoro wa devolution ni yaroraga maundu koguo you remember rira twagina na constitution 2010 andu aingi including the president na andu makanira ni moigire constitution ino ti njega na makimi oppose na gituika 80% kinya andu na masupportaga amwe ndio mwe wao tukiuga ona iru ni tura understand constitution ino 80% is good not 20k koguo riria BBI yokaga ona uguo president yarandikire marwa kwina convergence na kira turoria ni forum wiriko ta forum mwene walaigwa president akiuga guthio kuria bunge umenye ku andu amakanira ni meguikio nja tondu matire bunge kuria andu mekundu metagwo civil society kuria andu a biashara
ko njuge na bemwe mundu gwitwa Wanjiku na nä ndakåria ngiuga mahä manene må no nä ma må ndå wä tagwo Wanjiku tondå Wanjiku rä rä arenda kwaria andå aigire ä nä agå thå ke agå thå ka nä ekuga koiga ndä rendona nä kå ririkana rä rä a Ruto mekaga campaign makiuga marenda gå cindana 70%. Å ngä rikana 2002 rä rä a Kibaki acagå rirwo macindana na Uhuru Kibaki acindire na kura ona gå tirä må ndå å ngä oigire kå gä na kä rä a tondå acindä te na kä no rä rä a twacindana nawe we wacagårwo nä andå mirioni 9 na nä ndacagårwo nä andå mirioni 8 na ngiri 800 wandigana kå rä andå 8.8 million mathikä ria vision yakwa no rä rä a waingä ra niä nderwo thiä gwitå gä thå ngå ri gatue kahåa kana gakame ng'ombe gä thå ngå ri koguo no nginya Kenya nao metä kä re kuga oguo nä moigane we marenda moso rä rä a waririkana gä thurano gitå kuma tiga gä thurano kä u ndä gä a Kibaki ithurano citå nä ikoretwo na ciũria nyingä må no ukaigua kwä na ũkora mũingĩ mũno okorwo nĩ kũrĩa kwa IEBC kũringana riboti ĩrarĩ kwĩ gatuĩka kinya gwĩ kũndũ iguaga kinya macini na interview nacio wa kerĩ he kaũndũ ngwenda kwĩra tondũ nona Kĩmani nĩ akĩrĩ mwanake mũnini ndĩmwĩre to Kenya gũkoragwo na voter na influencer na finance ũngĩthiĩ gũkũ Rwanda na Rwanda nĩwona bũrũri ũcio kinya nĩwekire atĩa ona wacagũrwo president andũ arĩa magũcagũra no nginya ũmenye waikarĩra gĩtĩ kĩu andũ nĩ marenda kuona change majority who are the voters nĩ ngwĩrĩte tũkĩheo wĩyathi 70s he mabũrũri twacindana nao economically metagwo Asian Tigers Singapore Malaysia Thailand Philippines South Korea mabũrũri macio twaiganaine nao economy ũmũthĩ ũyũ economy ya South Korea kana Singapore nĩ ta maita 40 ma Kenya na ũngĩnjũria where did they start beating us na mbemwo nĩ ũhoro wa leadership tondũ rĩrĩa ndaikarĩra gĩtĩ kĩu ngwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa community yakwa tondũ taguo no ngĩkĩrwo thirikari-inĩ ũrĩa itĩ ũrĩa ĩrakĩheanwo ndũkuonga nĩ inyuĩ media-inĩ ũcoke ũrehe arata aku ũcoke menye mbũrũ wa Macoe na Cira mararũa na KRA na ũcoke ũnengere ngarũgamĩre kũndũ kũrĩkũ ukaigua so no nginya rĩrĩa waikarĩra gĩtĩ kĩu na kĩo waiguire Roosevelt ona mabũrũri macio iguĩte ta America mathire na mbere the moment waikarĩra gĩtĩ kĩu no nginya ũrore the bigger picture and the bigger picture nĩ ũmenye mũra compete na mabũrũri marĩa mangĩ thĩ yothe mũthiĩ na kĩ no ũngĩikara harĩa wambĩrĩrie kũria no ũke ũiguĩre Maina tondũ nĩ waheire mbeca tondũ nĩwona bũrũri harĩa ũhana amba ũtuĩke tondũ bũrũri ũyũ tũngĩũthondeka wagĩre mbeca ciĩke ũrĩa-rĩ it's very easy ona ngũhe gatenda no ũngĩthiĩ the first business of the day nĩ ũgĩ ũgũthiĩ woya andũ 50 maretwo CS na rĩrĩa wacagũra CS ũmwe raini ĩrĩa akoragwo wa mũhe akorwo ena secretary akoragwo nao personal aids andũ acio maheagwo kinya thigari makaheo andũ a kũmarugĩra mbeca icio mũndũ ũmwe so nĩ as a leader no nginya wĩte kamũcemanio ũthiĩ thutha wa hema wĩũrie ciũria nditũ na hũthũ tũgũtwara bũrũri atĩa na tukamara nĩ harĩa marakũria bũrũri ũyũ ndũngĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe nĩkĩo marenda kũmbanĩra nĩgetha ũkĩre na ihenya wakiri Maina rĩu tũtirĩithagia tugaga ng'ombe na mbũri nĩ ciathire rĩu tũrĩithagia andũ ũngĩthiĩ ta rĩu na nĩ ndakwĩrire haha ta ũngĩthiĩ America ũrore cabinet ya America which is a superpower ũngĩthiĩ China which is the second biggest economy ũrĩa andũ arĩa macagũrĩte ũngĩthiĩ South Africa the biggest economy thĩinĩ wa Africa ũngĩthiĩ compare ndĩreciria maũndũ macio tigani ng'ano tũraheo in fact ũkĩenda gũteithia economy nĩ kũnyihia andũ nĩgetha ũmenye nĩgetha mbeca ici ihote gwĩka atĩa ta ũngĩrora ta CAS mbeca iria maraheo na andũ arĩa maikĩte atĩa ũcoke kũmenya kũndũ kũu kwĩna PS kwĩna PSs kũndũ gũkũ kwĩna cabinet secretaries na ta ndĩronaga ministry ĩmwe ĩkĩheo CAS tana ũkarigwo rĩu andũ na andũ arĩa maraheo wĩra ũcio rĩmwe warora mũndũ ũkarigwo nginya nĩ bari ĩrĩkũ arathiĩ gwĩka atĩa so rĩmwe no nginya twĩte fundamental questions match acio rĩga nĩ ũkwenda andũ gũkũrutithia wĩra atumia Kenya nĩ maciarĩte andũ athomu people who can make a difference no ngirite gukoya na ndikwenda kugweta andũ haha kĩrĩa no kũrĩ andũ mwe tondũ no tũgĩthiaga kũrĩa macina nĩ ũkaigua mũndũ ũcio aratwĩkire nĩkĩ arathiĩ gũcenjia ũguo nĩ no nginya twĩũrie twĩ bũrũri ũguo nĩ tũkwenda gũcindana na mabũrũri marĩa mangĩ ũguo nĩ tũkwenda gũtwara economy ya bũrũri ũyũ mbere ũguo nĩ tũkwĩrwo Isaiah aratwĩra reke tũcoke magomano ma barabara tũcire if I were Ruto I would call Raila in a genuine way ete Uhuru Muigai wa Kenyatta ete andũ acio tondũ whether you like it or not andũ acio nĩ andũ mena influence thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kalonzo Musyoka monanie rekei tũrehe ũgĩ tũmenye ũrĩa tũgũkũria kĩ otherwise no ũkorwo agĩka maũndũ macio agĩciria nĩ hĩndĩ andũ acio nĩ makamũsupport 2027 akore kinya nĩ gũthũkia reka atĩa arathũkia koguo for me bũrũri tondũ nĩ twendete mũno nĩ tũkwenda twarie ta ũraigua maũndũ ũraigua kũrĩa maredio ũkaigua tondũ ta rĩu gwatuĩkire ta rĩu ũgũkĩra gũtarĩ na mbeca almost every Sunday mũgetwo mĩcemanio ta rĩu mĩcemanio
iriaga mbeca nyingĩ mũno na nikio rigwa hasora ni mũndũ mũgĩ mũno rigwa rũria tũrutĩrwo gũtirĩ na mbeca mũtu ta ndigwa bwana Kimani yoiga mũtu the cost of living ĩkũndũ guothe we agree with that rĩu subsidy igĩkwo rĩ mbeca icio rĩu ikĩhũthĩrwo nĩgetha andũ mandĩkwo rĩ thirikari no ĩnyite rĩu gereke kamutu ka Wanjikũ to rĩrĩa mũndũ wararĩra kũrĩa Ndondora kana kũrĩa Gĩthũngũri ũgacoka igua nĩ kũragũrwo makari manene mũno nĩguo andũ wa mwego cirwo ta wake ta wa mũndũ. Thank you muno makiria wakiri na hindi nitugaha cost of living kaida gatari so ni tondu ringi hau niho Raila Odinga no arakirura mwena ucio na mwena ungi makoiga una ni kwega kuri uria makorire nawe twariria ndona ni muradumira ndumiriri cianyu ni gukorwo ngigithoma tugicokereria kaida gatakiri kura ihunya ngumenyithie uhoro wigie Imaraland Investment Limited mena Achievers Gardens kule mwena wa Naikuru brought is 50 by 100 na sidagi 18 kuma town ya Naikuru na Lake Nakuru ni farafraine na Naikuru guthie Njoro na ni hakuhe na Lake Nakuru Sopaloch ni mita 100 tu kuma thukuru wa muthingi wa Karogoe na muthingi na thukuru wa Muthiga secondary kwina maina kwina thitima gukurite muno makiria ni kundu ngiaka nginya nyumba cia wonjoria brotino urendia thogora wa 295 peke yake no uri na installment wiki 60 icio ingire kwa idaria mieri 6 oyes no mahurire thimu ini getho kebuku gugatwarwo Jumamothi to ndio makoraga magitwara andu kwitukana namba cia thimu ni 0717 344 0717 444 333 aya ni Imaraland Investment Limited magekuria your title deed reason or commitment kana hotori wao ni gutigirira ati ni makunengereria title wona wariha brot yaku tuguikiria tugicokereria kaira gatari so tukorwo tugitiria direct tukiaria cigie mirurungano yao Kameme TV. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jiggle, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Ego wa kere tukina moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Remboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wakatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wakatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini.
moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taigawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Yes, gatho cia mwanya thangi muno makiria twacokereria ni gutiria turatiriha ndereti rucine rwa umuthi uratwamukira we mwana uriku ni ndoka na nigetha tukorwo tukinengera na mbeca tugitirihaga ndereti na woni waku no mwitikiria ndina ciringi 300 na ndiroka twina muhotani ndio twina muhotani ketho tumunegereria mbeca ciake nigetha tuthie na mbere gwitukira 570 31 akautire mwarige kiugo jaza nigetha ngone kimanjiga kia 300 muhotani bituno aretwo Martin Munene namba yake rigitira 868 Munene we mwega ndi mwega muno we mwana uriku yandu etagwo Gaturi kariku korogi Kamuranga andu anigo matuthukagiria ritwa haha riu ri ni atia wikaga kuu ni atia wikaga kuu Nitawira wa gutinirira. Okay. Aya na kuu no kwega. No kwega muno. Ni wega. Ni ndiragwitira mbeca ciringi 300. Oi, atia. Kuma kwa jaza. Umuthe niwe muhotani. Oi, mamu ni to ngiugira murathimwo muno. Amen. Na tugeithanirie kuu mucie. Ni kugeithania muno. Thank you. Thank you. Aya, sante tugicokereria ano matuthukagia makaga turi no matimenya ni gaturi kariko no ni kio raigua ngira munene hau ngimani hena andu erete tumararia haha maroiga atiriri makeri uhoro wigi mirurungano mbere ne nyambe ndimukinyire ngiri cia mundu etagwo Karwi Karwi no muna hari ya kule nyama bypass muna tawa kwa muno twageire Karwi turia nake gym ndu wa guthondeka mahindi. Okay. Aya hena mundu etwo Jaba ya Makutano. Jaba wa Makutano. Aroga in reference to Raila's Muranga meeting area wiki igire thiru at the area commander deployed his men to other duties. In the absence of police, it was one of the peaceful meeting ever. Very good. Observation yake ucio mureto nake Reverend Joroge Gwadaro arajire mitambo ine direct ni jaga na ni araturumira jadi mugeidi twagireka muno. Haya turari horo bigie maybe demonstration iri fageto umuthi agikuru iri gitiri cia kinya na Nairobi gatagati tondu icio ingiko ni geraja kuhurirwo kuria na tha ici maroiga atiriri makwamba guthie kuria kwa IBC ni meguthie bunge ya bururi ni meguthie kuria National Treasury no marithio office ya president president yeroiga atiriri thie bunge hizo safa tutafungulia wapi muthimu aririe bunge na wao makoiga asa tutikwenda bunge kurai na discussion ya mundu umwe makauga umwe matikwenda aya na marauga umwe matikwenda then ni undu uri kumuhuthu ni kungeng'ana tuthimane hinyai kana ni guikara thituranie ni atia ningiri
ukugite ngome thijagwo iranaga nĩ gũthĩnjĩrwo kaĩ tũtangiuga rĩu thaa ici cigana kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ tũkuongithia thĩna wa no tuge ũguo no thĩna wa kuga cigana nĩ cigana nĩ atĩ ũrĩa ngugĩte mbeca ibuataga stability bũrũri-inĩ na tũngiuga nĩ cigana na mwena ũyũ naguo uge cigana nĩ cigana rĩ then cing'ethanĩre mĩena yerĩ rĩ bũrũri ũthũke rĩ no gũcoka omĩre bũrũri-inĩ ũcio nĩ mũndũ wothe wĩigithĩtie bũrũri-inĩ ũcio nĩ ciana iria irathiĩ thukuru nĩ andũ arĩa ahũri a biacara bũrũri-inĩ ũcio na bũrũri wothe nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkomĩra tondũ angĩkorwo deputy president erĩga gũtwĩra nĩ tũteaga makĩria ma bilioni 2 o mũthenya kwagĩa maũndũ maya koguo o ũrĩa marathiĩ na mbere magĩthiaga noguo bũrũri naguo gũthiĩ ũgĩthũkaga na maũndũ maingĩ magathiĩ magĩthũkaga koguo kũng'ethanĩra tiguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno na nĩkĩo njugire nĩ twĩbatara kũgĩa na gĩikaro twĩta bũrũri twĩyũrie nĩ atĩa wega tũngĩka koguo roga tutigane na gatiba democracy ĩrĩa yugĩte we wahotwo ũhurũke twambe tũtigane nayo tugere gacira kangĩ tuge atĩrĩrĩ na nĩ nyendete kuga ũguo mathĩna maitũ ti mathĩna ma mabũrũri marĩa mangĩ kũrĩa twathire tũkĩoya katiba gaitũ nĩ twahoire mũno bwana wakiri no akwĩre na mabũrũri ta bũrũri wa US tukioya katiba yao tukarwa katiba cia mabũrũri marĩa mangĩ tugacokanĩrĩria na tugathondeka ĩmwe na nginya ĩkaganwo nĩ atĩ nĩ ĩmwe ya mabũrũri nĩ ĩmwe ya katiba iria njega mũno mabũrũri-inĩ mothe no amaya mathĩna maitũ timo mathĩna mao mathĩna ma bũrũri ta US timo mathĩna ma bũrũri ta Kenya nĩ bũrũri ũrakũra US nĩ bũrũri wakũrire kũndũ kũu nĩ mathondekete institutions iria tũciĩtaga cia checks and balances cia gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩgĩkwo gĩthurano kĩu nĩ above board na ngina mũndũ ũrĩa wacindwo mĩaka bũrũri ũcio nĩ ũkoretwo wĩ ikonomi ya mĩaka makĩria ma 200 managĩa na mbara cia bũrũri gatagatĩ ka andũ kũrĩ andũ manakinya handũ magoka magĩthondekaga maũndũ ngina bũrũri ũgakinya handũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrathiĩ tũgĩkinyaga makinya tũtirĩ harĩa tũmĩrĩire bũrũri ona ũthiĩte ũgĩkũraga judiciary ĩgathiĩ ĩkĩgĩaga na kwĩrũgamĩrĩra gũkagĩa na institutions ciĩrũgamĩrĩire no tũrathiĩ tũgĩkũraga ona tũgĩkũraga nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie kana nĩ harĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo gwĩka especially on our electioneering system twĩyũrie kana nĩ njega kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩmĩcenjia demonstrations bwana Maina oma nĩ atĩ nĩ ikũhanĩka mbunge ya roga iria cihanĩkĩte itikoretwo cia thayũ na nĩkĩo matangĩtĩkĩria ikorwo igĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ũguo uga nĩ harĩ mũndũ ũmwe wauga ũndũ wa bata mũno atĩ thigari ciaga gũthiĩ Mũrang'a rĩ kwarĩ na thayũ na nĩma tondũ ona kono ũrikane demonstrations iria ciekĩkire cia mbere rĩ thigari itananjia kũ-interfere gũtiarĩ na maũndũ maingĩ na kono njũrio I think ũndũ ũrĩa wa bata mũno na ũndũ ũrĩa mwega mũno rĩ angĩkorwo Raila Odinga arauga kĩrĩa gĩtũmaga demonstrations ciake ituĩke violent nĩ thigari rĩ ĩko thigari ciareka Raila Odinga oe petition ciake arekwo ingĩre taũni na andũ ake merwo gĩthiĩ ibunge neana petition yanyu thiĩ ya ABC neana ĩyo ĩngĩ gerai treasurer neana ĩyo ĩngĩ ona wengĩthiĩ mũtware harĩa mũgũtwara mwarĩkia andũ makĩrwo cokai wa kuoya ngari inuke wa gũthiĩ na magũrũ inuke tuone kana rĩngĩ nĩ gũgũgĩka atĩa nĩ gũgũkĩgĩa thayũ tondũ angĩkorwo gũtikũgĩa ngũĩ rĩ na nĩ mwathiĩ mwaneana petition cianyu mwarĩkia rũciũ mũgoka gwĩka atĩa ningĩ ici kĩu nĩ kĩũria gĩa kwĩũria no rĩu handũ ha this trial and error cia kuonania nĩ gũkũgĩa thayũ kana gũtigĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata ũguo andũ aya makirĩte magĩtana harĩa macemanirie makĩrana reke tũnine mbara ici twĩnacio na tũikare thĩ tũhe mĩario kanya tuone kana bũrũri nĩ ũkwagĩra ngwĩciria ũndũ ũrĩa wa bata nĩ ũrĩa maiguithanĩirie marĩ erĩ o mũndũ atĩe maiguithanio mao maikare thĩ marie ongorwo nĩ thirikari nĩ kĩrĩa Raila Odinga ũrĩa ĩrenda gwĩka kũgũithia thogora wa mũtũrĩre sava ici Raila Odinga atindaga akiuga ihingũrwo rĩ
na cira no wathire ngina Supreme Court no gikiriko uria warikire ri kiuria ni atirire angikorwo no me athingi ni wega kumenya cire mundu ciremithia ici arehire ri kana ringi ci tungi kimuhe chance ya commit maundu maya make mothe ri what else can he do koguo no tuurie kiuria twita bururi servers ici ri no ihingurwo no ihingurwo itikihingurwo right thogora wa muturire ri president no agitaririe Raila Odinga kiria kingituma mutu tutikagwithie kuma kuri ore 189 ngina kuri ciringi 100 ni undu wa kina no ne turekona nona right maundu maya ma constitution ya IBC na andu aria megukorwo mekuo no ria riu IBC igugiformwo ri macio no maiguithanirio bunge alright Raila Odinga ne rauga hiyo na andu to nginya makorwo maume bunge reke turehe expert ya kuma miena miingi na miingi tuke tuikare thi twarie na no wega gikuo kiuga kwaria ri tigutua cira no niki ni kwendana andu reke marie maundu ma mothe reke mekike onake President William Ruto ni wega tumwire ona tumwendete uria tumwendete kwihura githuri gutie mutaithia ni tuwe niwe wina hinya wothe wa katiba ni tuwe niwe commander in chief but at the end of the day we know you turiumira na tandu turi ciana ciake etaithe wa bururi wa Kenya ri niwe gona agiciria hinya wake no nene wake ona ithu agatwiciria ni ati akwagirire twita Kenyans thank you tukinikiria wakirire kesho itigarite nini hena ndo marori atiriri Raila Odinga we mwenyewe genuine gukorwo akiuga tuguthie na mbere na mirurungano o tugithiaga na mbere na miario na uhoro ucio uigie mirurungano eno William Ruto muthenya wa ira president rugi atiriri ithuĩ tũtigũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ tũmũgaĩre thirikari ũguo arenda okay yaikũrwo Raila nĩ thirikari arenda ũgũthiĩ atĩa ngwĩciria ũguo ndaigua bwana Kimani wa Mwangi agweta o bũrũri tarĩu gwaku mũciĩ kwĩ ũrĩa mũhotaga kũhandũ maũndũ manyu gwakwa na kwa Kimani na kwa andũ arĩa angĩ bũrũri no nginya mũrie na ithuĩ twĩ mawakĩtu gũkorwo na magoti merĩ kwĩ igoti twĩtaga marĩa tũthiaga tũgathiĩ na evidence tũgathiĩ na witnesses na he igoti twĩtaga rĩa mũingĩ gĩthurano kĩrĩa gĩrekirwo kwarĩ na ithurano ithatũ gĩthurano kĩmwe gĩgĩcagũra mũndũ gwĩtwo the current president Ruto andũ angĩ magĩcagũra mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga na angĩ makĩrega magĩkorwo mategũikia kĩ kura all those are Kenyans mũndũ ũrĩa eventually after miaka 5 ugathiĩ kwĩ Wanjikũ kũrĩ andũ aya ikundi ici ithatũ rĩ ama kũrĩ amere nĩ ngwenda gũcoka miaka ĩngĩ 5 rĩ nĩ mũndũ gwĩtwo kĩ tondũ nĩ kwa igana nĩwe wĩ thirikari-inĩ Raila no ngone akarũgama gũtirĩ issue agathiĩ gwaka out tondũ tuwe wĩkĩ koguo Ruto ena wĩra mũnene wa gũkorwo agĩka atĩa akĩmake sure nĩ mahota gũikara thĩ mahote kwaria wakĩrĩ na nĩ ngwĩrĩte harĩ ĩngĩ ti gũikara ti Kenya gũgĩa na handshake ũrĩa mũngĩmĩta nĩ ndakwĩrĩte gũkũ mũndũ gwĩtwo Abraham Lincoln rĩrĩa macindanire na mũndũ ũrĩa macindana nake kũrĩa America o Republican magire na handshake na marĩtie makamenana mũno nĩgetha mahote gũteithia America ũngĩririkana mũndũ wĩtagwo Obama marite primary kũrĩa America mena mũndũ wĩtagwo Hillary Clinton makera na maũndũ nĩ wĩrĩ Hillary arĩ na hinya mũnene mũno ũmwĩte dynasty tondũ kinya delegate nyingĩ ciakĩrĩtwo hau nĩ mũthuri wake president gwĩtwo Bill Clinton they had handshake na mũtua kinya secretary of state ũngĩririkana mũndũ twendete mũno tũigaga the only living saint by then wetagwo Mandela oima njera after gũikio nĩ thirikari ya Dikarake mĩaka 27 kũrĩa Robben Island oimbire akiuga nĩ atiga bitterness makĩgeithania nĩgetha South Africa ĩthiĩ na mbere tũkũiga twakĩgweta ũhoro wa Raila na mũndũ gwĩtwo Moi na Kibaki na mũndũ gwĩtwo Uhuru tũkũiga no nginya tũrealize kũgeithania kwaria na to nginya ĩtwo handshake nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere nĩ ũrĩa ingĩenda kũ request athuri erĩ reke marie nĩ ũndũ for the sake ya bũrũri ũyũ ũguo bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda ũthiĩ na mbere na tarĩu he mũndũ ũroigire wega wa siasa cia Kenya andũ a moya-inĩ mũno Raila marutĩte wĩra mũingĩ mũno na Ruto akĩoria ethĩ wake mũndũ gwĩtwo Raila nĩ marutĩte wĩra na Uhuru nĩ marutĩte wĩra na Kalonzo andũ nĩ moya-inĩ mũno ti ta mabũrũri marĩa mangĩ ũkoraga ũkaigua opposition yatũraga ũguo matirĩ meka atĩa koguo tũkũiga andũ a korwo no matuĩke genuine marore the bigger picture na mamenye atĩ ya kũria hĩndĩ ĩngĩ 100 years to come
gutire mundu karirikana mundu wetagwo Raila mundu tarutugaga ungiuria taruurie mundu ritona ndaigua ni oye siasa muno murie vice president wa Kenyatta wa gatatu wetagwo atia kana wa Moi ndagiririkana no ni yaririkanaga wega muno vice president yetagwo Kenyatta wa keri yetagwo Moi wa gatatu koguo miaka mingi ni undu wa kindu gitagwo posterity ruto no ugeka atia koguo ena obligation nene muno ona kiragwo ni sycophants yake kerwo tigana na ki lekero haria mangimite gatagati-ini nigetha hote bururi uhote guthi na mbere amenye Raila kana ni kuguruka gurukite tondu ndagikorwo kahinda kau ni ohetwo miaka kenda akĩaria ũhoro wa bũrũri no kũhe kaũndũ endaga gwĩka atĩa nao Kenyans rĩrĩa maithiĩ gĩthurano reke mahe mũndũ kura nyingĩ nĩgetha mũndũ ũcio akoneke na kĩ no ti mandate ĩno ũigua bwana Mwangi na nĩagweta wega mũno difference ya 200 na nĩ kũrarigwo kura ciĩkire atĩa rĩrĩa icio ndĩ wakiriri ndamenya safa ĩno na niĩ ndimenyaga at what junction tondu ni kwendererwo muno tugithie 27 tumenye nigera tigarugi ũhoro tondu ni ngurikara 2013 ni twaririe ũhoro wa safa 2017 na no kugua twigire turehe technology na ni bũrũri ũrari ũgĩtuĩkaga koguo nĩ tũkwenda tumenya nĩgetha tũtikanarie ũhoro hĩndĩ ĩngĩ nyamu ĩno ĩngĩkwo atĩa na andũ makorwo tumire igoti-inĩ na petition nĩ ciathoretwo igoti-inĩ na andũ twegithira gũthiaga rĩmwe tondũ kinya majaji nĩ maringagwo good yard koguo the fact that wari wanjindĩra igoti-inĩ bwana kĩrĩa nĩ tũtũraga magoti-inĩ macio na to gũkũ tũraria ũhoro wa tondũ mũndũ wĩtagwo Judge Thomas wa kũrĩa Supreme Court America agĩtuĩka he gĩtonga kĩa Republicans marathiĩ gũcera agĩkagĩrwo ndege ciake agĩkagĩrwo mayacha atĩ agathiĩ gwĩka atĩa na rĩrĩa weka ũrĩa he ciũria cia na tugaga ungiona handu hena ndogo mugikoiga hena ki hena mwaki koguo reke turie me for the way forward for the life of the country tondu turi aciari na ni twende bururi uyu no ni covid yoko na wina mbeca ukari mukuma bururi uyu reke tuko twijeni na nyumwe media mutige ningi kuhunduithia muno mukageria kumali tondu media plays a very major role no ni research yeko uratwika ndura mahetwo gitio muno marikagerio muno ni nyu andu a media na nyumu play role ya nyu genuine andu akanira nao matige kugaga ati andu ani saitani andu ani ngai no ni kurika andu metagwo andigi mwana wanzeki andu metagwo ajoya no ni andu metagwo agitale maikaraga maragia magekate no twagire na rimwe na tongoria kanitha rimwe kaigua no ni maikirio muhuko mwena umwe muno ni tukwenda andu mangihota gwita andu na makaheo gitio ni undu waki tondu mano kanina person thank you muno makiria second 30 tugitiriha undu uria tungiuga ni ati bururi ni wa bata kuri mundu bururi ni wa bata kuri President William Ruto na bururi ni wa bata kuri former Prime Minister Raila Odinga na atongoria eri mangi gutha githuri na mauge ni ukunyona na kiuria nguge ni ukumenya gutiri thayo urioneka na thayo waga bururi gutiri uthii wa na mbere kana wagiriru urioneka bururi uyu koguo kindu gia bata tungihoya atongoria ya ni maikare thi marie bururi ugie thayo na unge mukono President William Ruto ati bururi u hari ukinyete ni ugubatara giturwo kia leader of opposition niguo otoria wakiria uga reke tutige gwetagirira mundu agacindana githurano agoka namba igiri tugacoka tukamwira we ucoke bondo kana uthie kuri urithie reke onake athie bunge no uria arendaga gwiketa president no aremwo gwika no athingiririe uria wiho gutigirira maundu maria arendaga gwika neka koguo bururi u ni witu ithuothe reke kugie thayo andu aya ni maranirie thayo woneke bururi uthie na mbere thank you wakili Maina ni kuga ũguo I want to concur tuge reke iturore bururi uyu turore ndu wa ciana citu ni undu witu ni undu wa posterity na wakeri tutige kuga ta mutumia ro tundaga kenege na igua iria ria iteka kuiga serikali saidia aigua mwana ni alira serikali saidia ona indo tuurie ni atia tungika niguo JFK ni ndio igite ask what don't ask what America has given you ask what you have given America ona indo reke tuurie njire andu a Kenya ira ndiratindire kuria mutitu wa kiri itangihanda miti ni turari kuoya kuringana andu metagwo United Nations Environment Program UNEP tuhande miti 10% twina allow 6-7% turenda kuhanda miti bilioni 2 ndegwire president eri horo wa miti bilioni 15 between now and 2032 reke tuhande miti ni ngoretwo ngeria ni ngoretwo ndi chairman wa Rotary thini wa environment na gakongirugamira mabũrũri mana horo wa environment turenda kuhanda miti na guku gwitu Mount Kenya turenda andu mahande miti ya matunda igakorwo irio tukahota kwendia na tukarora maria maturigiceirie thengi muno makiria na ni tondu mahinda macio twakorwo twina mo na niguo
o mundu ari na itemi ria gutema thiini wa bururi wa Kenya mundu akenyitanirie na orie auge gutiri undu wa gwika. Thank you muno makiria Tuma na wakiri Burumashua thiini wa studio, Tuma na Kimani Mwangi thiini wa studio, na ni twacokia ngatho ni tondu unyitaniri waku we mwena ucio ungi we uratwamukira na we utumite tukorwo turi ha rucini rwa umuthi. Nonsense werera mwaro thiini wa ikere kariri ringi na ne ukuhe 300 tugathie kuraihu no mbere nene twambe twamukire Kayo Karo. Toira gokeaga nago gatuka ino ari muthenya takariganira riria twatiganire mwari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ire nyuaga njoi miandagatie